Itu riake harirokire kugumira itura ria Kirwa Gikuyu thutha wa muiritu ĩmwe gwikuo guthecana kahiũ mũndũrũme mararĩ ndugu na kumuraga. Nitunyite riboti maraimire kirabu-ini utuku na aroka maraingira nyumba maranjia kurwa kindu thaa 7 cia utuku. Ni undu wina mahitia muno na ni tukwenda andu ona mwahitania na mundu ri tia kwinyitira watho moko-ini maku tiga kwira mundu kindu tondu ni mutino munene muno na nona ni muiritu munini na no cio uthecete mwanake no tukomithie giko kiu muno tondu tigiko kiega na andu magakie na gukiraniriria yona guthondeka mĩciĩ yao kana orata ũrĩa wagĩrĩire. Kuringana na cibu wa Kirwa Bernard Waweru mamũkĩrire riboti kuma mũndũ wa family ũrĩa ũhanyũkire ceceni-inĩ ya borithi kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya ngero ĩno. Ona arĩa marakomborithania manyũmba makamenyaga atĩrĩrĩ ũyũ umĩte kũna kĩbandĩ gĩake nĩ gĩkĩ angĩka ũru tũngĩmũkinyĩra hana. Ona ikaria nyũmba makamenyaga andũ arĩa maroka nyũmba to kwamũkĩra mbeca na matiramenya mũndũ ũcio umĩte kauti ĩrĩkũ kana okĩte nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩkũ itũra rĩrĩ. Ũcio nĩ maũndũ makwa tondũ mwanake ũcio nĩ mwanake mũnini nyina nĩ kũrĩra ararĩra rũciũ rwa nyina rwa mũtumia ũcio rĩ nĩ rwakinya mũico rwa ciana ciake. Aya erĩ mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo na gũtirĩ kũrakũrĩkana kĩhumo kĩa ngero ĩno no gũgĩkũĩrwo makoretwo matekũiguithania ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũirĩtu kwambatwo nĩ marakara na kũgera ngero ĩno. Administration itu imenye atĩrĩrĩ wewe mũna kana wewe wagumĩte kũna tuthuothe tuthi tumenye atĩrĩrĩ tũranie atĩrĩrĩ we umĩte kũna na we umĩte kũna no identification card ikorwo iho administration itu ikorwo very keen na maũndũ marĩa mothe ireka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka kũndũ gũkũ tondũ mũndũ ũcio mũirĩtu ta ũcio rĩ tũtiramenya atĩrĩ oimĩte kũ. Obithaa a mbũtũ ya ũgacĩru kuma Gikuyu nĩo mambĩkĩte ũthuthuria kũrĩa mwĩkũĩrwo atanyĩtwo kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.